Mĩguongo ĩno ĩrĩ nĩyo ĩkwĩraga ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Mombatha, mũciĩ ũrĩa ũĩkaine na ũgendi o ũndũ ũmwe na ũthaka wa iria rĩa Kĩhĩndĩ. Na taũni ĩno ũmũthĩ nĩyo ĩratũhe njamba ya tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Gatagatĩ-inĩ ka mawĩra maingĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ, nĩkuo tũratuĩkania o nginya kĩwanja-inĩ kĩmwe kĩa wendia wa ngari. Gatagatĩ-inĩ ka ngari ici nĩkuo Francis Mũrĩmi arauma, mũthuri wĩhandĩte magũrũ-inĩ make na akegwatĩra ngumo ya kuonania atĩ wathe ti kwĩremwo. Francis ũrĩa waciarĩirwo mwena wa Kĩangai kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga aumagarĩte na gũtuĩka mwendia wa ngari mwena wa Mombatha. Marĩtwa njĩtagwo Francis Mũrĩmi wa Mĩano na njiarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ handũ hetagwo Kĩangai, na ndutaga wĩra wa kwendia ngari gũkũ Mombatha. Rĩu ndũragĩra Mombatha, ndutaga wĩra wa ngari na biacara nini nini. Ha kwambĩrĩria, ha gũciarwo ndiaciarĩtwo hana ũguo, ndaciarirwo ndĩ mũgima ta andũ arĩa angĩ, no mĩrerere-inĩ ĩrĩa ya ciana cindano iria ithecanagwo cia mbere cia polio, he imwe itahingirie nĩ ũndũ wa kũringana na mũtũrĩre ũrĩa warĩ kuo ihinda rĩu. Rĩu nĩkĩo ngwĩciria ndakorirwo ngĩaga hinya wa magũrũ, no ngĩcoka naniĩ ngĩĩtĩkĩra, nĩkĩo ndĩhete hinya na ngakorwo ndĩraruta mawĩra itegwĩtigĩra nginya hau nginyĩte. Thĩna ũcio wambĩrĩirie early age, mĩaka ĩrĩa mĩnini ĩrĩa mũndũ anyitagwo cindano cia polio, ĩyo nĩyo ndĩtamundirwo. Kuma arĩ mũnini, Francis arauga atũrĩte erutĩire wĩra wake na ũcamba gũtakũmakania mũmbĩre wake. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ndiateirwo nĩ aciari akwa, nĩ manyitĩrĩire wega na makĩndera wega marĩ o erĩ, makĩnyonia wendo, na ngĩkorwo ndĩ kĩmwana gĩcangamũkĩte mũno mahinda macio. Nĩndaikarire ngĩthoma na ndakinyire ngĩũka ngĩambĩrĩria wĩra kũu gĩcagi tũmawĩra tũnini tũnini, o wĩra wa gũtuma iratũ nĩ ndumĩte mũno gĩcagi gĩa gwitũ, na nĩ ngeretie tũmawĩra tũingĩ nginya na kũgeria ta kũrĩma, nginya ngagĩkinya handũ ngaiga nduka ũguo, ngĩkinya handũ ngĩona wĩra wa ngari ti mũru, tondũ no ndaya-ndimayaga ona niĩ gũgatwara rĩmwe, na ngandimaya mũndũ wĩna wathe handũ ha gũtinda akĩhoya lift mũthenya ũmwe no ekue, na Ngai agĩteithia ngĩkorwo ndambĩrĩirie gũtura ngari ngũrũ, ngathondeka ngagũra, ngeruta gũthondeka ngatwara kwĩ bundi ngathondeka ngendia, nginya ngĩkinya handũ ha kũgũra njerũ, na ngĩkinya handũ ha gwĩtagia nginya ngari Japan, ngoka ngendia, ũguo ũguo thiĩte ũguo nginya ngakinya handũ ngakorwo ndĩna obici handũ rĩngĩ mũndũ agĩũka ndĩmwenderie. Francis arauga mũrata ũmwe nĩwe wamũnyitire guoko akĩmũruta gĩcagi na kũmũrehe Mombasa nĩguo ahote gwĩcarĩria kĩonereria kĩa ũrĩa wendo kũrĩ arĩa marĩ na wathe ũngĩmateithia kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Niĩ kuga nĩkĩo njũke Mombatha ndarutĩte wĩra gwitũ wĩra wa gũtuma iratũ gĩcagi, ngĩkinya handũ ngĩona aca gũkũ gwitũ anga ndingĩkũrĩra, tondũ njiguaga ona mũthamaki ndatĩagwo kwao, rĩu ngiumagara nĩrĩo ndeciria ũhoro wa gũka Mombatha gũcera, ngĩũka ngĩcemania na mũrata mũthuri mũrata wakwa wa gwitũ area ya gwitũ, akĩnyita ũgeni, ndanyitwo ũgeni nĩndambĩrĩirie gwĩka gũ struggle gũkũ, wa mbere ngĩambĩrĩria kũgeria, arĩ na workshop agĩthomithia gũthondeka indo ta thimũ, agĩthomithia na nĩndathondekaga TV, ngathondeka indo ta fridge, agĩthomithia na ngĩkorwo nĩndĩrarutaruta mawĩra macio, ngĩrutaruta hanini ngĩkĩrutaruta hanini ngĩona ndagĩa kanyamũ, ngĩiga nduka ya kwendia indo cia thimũ repair, na hau noho ndathire ngĩkinyũkagia ikinya, nginya ngĩkinya handũ ngĩiga nduka ĩtagwo ya kwendia indo cia electronics, kuma hau nĩho ndambĩrĩirie kũgũra ngari kidogo kidogo, no kwa mũtino mũru, mwaka wa 2007 post election kwagĩire na haro njũru mũno, na ngĩkorwo nduka yakwa yothe nĩ yahario, ĩkorwo nĩ yabunjwo na kila kĩndũ gĩothe gĩkoragwo ndiatigirie ona kĩndũ, rĩu ciathira ciothe rĩu ngĩona ndingĩcoka nakũu thutha rĩngĩ ngĩambĩrĩria ũhoro wa ngari, hau nĩho ndambĩrĩirie kuoya gakari kanini, ngathondeka, Ũguo ngathianga nako, ngona mũndũ ũgũkenda ngamũnengera, ngetha kangĩ o ũguo. Rĩu ndathire na mbere ũguo nginya harĩa ndakinyire ngĩona no hote gwĩtia kari kamwe Japan. He mũthuri mũrata wakwa wathomithirie, wanyonirie njĩra ĩyo, akĩnjĩra haha niĩ njĩtuga wĩra wa clearing na ngari ĩno nona na mbia nini Japan, woka gũkũ nĩ ũkwendia wone mbeca fulani. Rĩu ndambĩrĩirie ũguo nginya ũguo thiĩte ũguo nginya harĩa ndĩ thaa ici. Thaa ici nĩ njũkaga okorwo wĩna thĩna wa ngari nĩ ngũkũ advise ngari ĩrĩa ũngĩhota kũgũra, akorwo nĩ kũringana na wĩra, akorwo nĩ yaku ya gũgũkua, akorwo nĩ ngari ĩrĩa mũndũ endete bado no ndĩmuona, no ndĩmuonagie ĩrĩa njega tondũ ngari ciothe itihananaga, either kuma Japan na iria ciĩ Kenya kũringana na ũrĩa ĩhũthĩrĩtwo. Ona gũtuĩka aingĩ nĩ arĩa mamũtambũrĩte, Francis arauga gũtiagaga arĩa mamũiragĩra mũmbĩre. Changamoto itiagaga tondũ nĩ ũkoraga customer rĩngĩ angĩũka rĩngĩ atamenyete, rĩngĩ arahetwo namba nĩ mũratawe ũrĩa wĩrĩga kwenderia, akinya amba kuona nĩ ambaga kũmaka, akarigwo ĩ mũthuri ũcio ningĩ nĩ atĩa gwathiĩ. No nĩ ngoragwo mbere ngamũmĩrĩria ngamwĩra ndakamake, nĩ maumbire no gũtirĩ handũ haragĩtura, nĩ wĩra nĩ ũgũthiĩ wega. Rĩu ngakĩmuonia ngari ĩrĩa arenda, ngamũthiũrũrũkia. Ona rĩmwe nĩ makinya handũ magakwĩra ĩ ndũranoga, ngamwĩra niĩ ndinogaga tondũ nĩ ndĩrutĩire kũruta wĩra ũcio na nĩ ndeĩtĩkĩrire, koguo ndĩngĩnoga nĩ kũhũta. Rĩu nĩkĩo ngoragwo ndĩna kĩo kĩu. Gũtiagaga, no rĩu nĩ ũrĩa rĩngĩ mũcemanagia na mũndũ kũu bara-inĩ agakuona, ta rĩu akona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩka, hau gũtiagaga. No rĩrĩa gũcemania nawe one wĩ kaũndũ ũreka, mũndũ ũcio na hinya ũrĩa ũrehe na akona kweri nĩ wamũkĩra, nĩ akinya handũ agecokera onake akona mũndũ ũcio ena kĩheo kĩa mwanya. Koguo Ngai nĩ akorwo na viveo yaku mũcoka kuonia mũndũ ũrĩa ũrarĩ na ũthuthuria rũu atĩ mũndũ ũcio wĩna ũrerutĩra kaũndũ gake ndarĩ na ũru. Nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkĩra na kwĩĩtĩkia o ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩrwo nĩ aciari ake, Francis nĩ ahotete kwĩhanda na gwĩthondekera rũirigo rwake kĩwonjoria. Aciari nao no ndĩmahoe mũno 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 mũno, ndĩmere wathe ti kwĩremwo na matikae gũkua ngoro tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo ũmũhete kũringana na ũrĩa ahana. Ndĩmere tondũ ta kwa aciari akwa nĩ mandeire ũguo ndarĩ haha ndĩ thaa ici, tondũ nĩ nyinũkaga ngainũka rĩngĩ ona ndainũka na kamũgate nĩ makenaga na nĩ maikaraga makĩnjũragia, ona mũciĩ nĩ makoragwo nĩ manjũragia mũno maũndũ maingĩ ma kĩmũciĩ. Koguo no ndĩmere aciari ma mũndũ o harĩa mwana ũrĩa ahana ndakamũte, nĩ amũkinyũkithie ikinya nginya ndagĩka ya mũico, na angĩkorwo he kaũndũ arona enako thĩinĩ wa ũhoti wake arageria gwĩka, nĩ agerie kũmũkindĩrithia nĩkĩo agakindĩria na akahote, na nĩ ekũruta akenete na nĩ egũteithĩka maica-inĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩmũhota, wauga nĩ puru, wauma nĩ atĩa, wauga nĩ gũtwarithia ngari, ndarĩ ũndũ atoĩ. Koguo rĩ, nginya ngĩmakio nĩwe, na ihinda rĩu nginya thaa ici no tũrutithanagia wĩra, twendagia ngari nake, na nĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno, nĩ mũndũ wĩ hinya, nĩ mũndũ wĩkĩraga ũmĩrĩru. Marĩtwa njĩtagwo John Maina na ngoretwo ndĩ mwena ũyũ wa kwendia ngari. Tũkoragwo na Mr. Mũrĩmi, nĩwe tũrutithanagia nake wĩra gũkũ, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wega nake. Ndirĩ ndona kaũndũ kana customer okĩte akararamika. Customer nĩ makenaga othe arĩa twahudumia, na nĩ mathiaga na magacoka rĩngĩ na magatũma arata ao. Arauga atĩa kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ na wathe? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwĩra ndakeire, na ambe eĩtĩkĩre ũguo ahana, na amenye kĩrĩa enakĩo kĩnene mũno nĩ muoyo wa ngoro, na ngoro angĩkorwo rĩngĩ mana nĩ ĩrahuhia wega, erutĩre na ethe kaũndũ karĩa gothe angĩka kanini, na ndangĩaga ũndũ angĩka kaũndũ kanini gegũtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na wathe one kaũndũ kau nĩ kagĩrĩire, na nĩ ngwĩciria no agacĩre. Rũgano rwa Francis rũrĩ kĩonereria gĩa atĩ ona mũmbĩre-inĩ ũcio kũrĩ na mwĩhoko wa rũciũ rũcangararũku. Wathe ti kwĩremwo. Kuma kaunti-inĩ ya Mombatha, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.